hĩndĩ kinyaga thiini wa muturire ukona hatiri undu urakuhe gikeno thiini wa muturire, hatiri undu uraigwa ugigucangamura ngoro, hatiri undu urona mwega, ugate mwihoko, ukaga mwihoko, ukaga kirigiro rwa rucio ni gugakorwo wiri wega. Umuthi wa dumayo umuthi ukona ta dumayo egutura tene na tene, na ungikara undu-ini ucio muno muturire waku ni ucenjagia, mwikire waku wa maundu ugacenjia, mwiciriria waku ugacenjia ni undu wa kiugo kwaga mwihoko. Iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi, na thiini wa studio tuli na Milka Wanjiru wa Ndung'u ni mutarani, tuli na John Wagatua nake ni mutarani na no MC magongona-ini, na ageni aria twina thiini wa studio muriega. Rekei twambiririe ndereti twa muthenya wa umuthi, no tutanambiriria ni murona umuthi ndi kundu kwina kariuwa kega. Umuthi tutire thiini wa studio iria tukoragwo, umuthi ni tunyititwo ugeni, na nikio tukwenda gucokeria ngatho Father Morris Mawera agiteithiririo ni Father Peter Karanja na Father Gideon Obuori na Catechist John Keguro ni undu wa gutunyita ugeni guku St Peter's Catholic Parish Kafurugi. Koguo thengio muno ni undu wa gutunyita ugeni twi mona wa Murang'a. Koguo inyuĩ andu a Murang'a ciũria iria mukoragwo nacio mututumire thiini wa social media nigetha tuhote kwarĩrĩria maundu maria me thiini wa matura-ini. Rekei na hindi ria mwaigua twi kundu mugokaga nigetha tukagia na kwaraniria na inyuĩ, mwaigua tuthiite Nyeri, andu a Nyeri mugoka, mwaigua twi Kandara, mwaigua twi Nairobi, mwaigua o kuria turi mugokaga na yuthi, kwanza yuthi muno mbeu njithi ni mwaga guka muno muga acio mau ni maundu mami, na kwanza thiku ici maretwo mukuru, iyo ni mambo ya kina mukuru, koguo matiukaga. Koguo Gen Z mukage nigetha tukarĩrĩria maundu maria mamukonie. Reke twambĩrĩrie ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Wagatua? Yes. Nyambĩrĩrie nawe. Ututarĩrie kiugo giki tureta na githungu hopelessness, na tukauga na gikuyu kwaga mwihoko ri ni situation ni ta ihana atia? Ngutariria na njira huthu muno, na ni nguongerera kindu kingi, nguongerera kiugo gitagwo anhedonia. Anhedonia ni ANHEDONAI. Kiu ni kiugo gia githungu, na anhedonia ni kuga kwaga gikeno kana kwaga pleasure, kwaga gukenio ni maundu, na ku hopelessness ni kwaga mwihoko. Take nguhe example kana nguhe na njira ukwerewa na ihenya. Thiini wa mundu ri ni hakoragwo na gatarama gakoragwo gakihura. Gatarama gaka kahuraga ngoro-ini yaku ri gagikeno ri ni gakinyaga handu gagakira, na ringi no gakire gwa kiumia kimwe. Iyo itagwa anhedonia, gikeno kiu kia muturire, kuihurirwo ni gikeno thiini wa muturire gwakira thiini wa kiumia kimwe ri, iyo koragwo ya anhedonia. Kwaga mwihoko yukaga hindi riu wagia na witikio atiriri, gikeno giki uguo kiora ri ni kiora na ndigakigia ringi. Mundu wina anhedonia ni thiko nyinyi nduri mukenu, gutire kindu kiragukenia, no ni hari mundu akinyaga handu ukagia na njera ya muthemba, njera ino ndiri na murango tondu ni wagite mwihoko. Warora maundu maria makurigicĩirie matire mwihoko marakuhe. Ndio andu no marute mwihoko nginya irio-ini, iyo tu irio raria kuri kindu ria gugu kaigua giki manyiki njakaga, ona riria itaraigua ta ndirenda ndu ikiria njahe njiguaga njiganĩire, no kwindi ungiria njahe igua ciracama tĩri ukaigua ona gutire kindu kiragukenia, riu hindi o ni waga mwihoko. Thengio muno Wagatua. He kaundu kwenda kuongera Milka? Mugikuyu oigire atiriri Njeri na thikiriria aria twinao, gutire irotaga ikihuna, ciothe irotaga igiciara. Kaingi muno na ni ng'ombe yeragwo, ona gutire mundu woikaragia hau nigetha ihune. Ni ta kuga atiriri, mundu wothe ni akoragwo ena ihu rina kuu thiini, akuite iroto, akuite matanya, maundu manene. No ngigathikiririo na kana karia ge class 1 koigaga, when I grow up I want to be a doctor, when I grow up I want to be a teacher. Uguo ni gukwira atiriri na kunjira ati mundu wothe ni akoragwo ena mwihoko. No riri muturire ri ni uri makumbi, ni uri irema, ni uri meikuruko. Gatagati-ini ka maundu ma muturire ri ugakora mwana ugwetagirirwa ciarwo ri ni kuhuna ahuna.
noguo niguo kuga mundu agaga mwihoko niki tondu thiana kuu thiini ni irari na maundu manene muno irabangite no riria yarora practically maundu maya irabangite agakora mundu agakora undu uyu wothe ndirabangite ndunonekana kwoguo mwihoko either kiria mundu anekira thiini wake kana kurora mukuru ucio ragaya kiria ragaya. Thank you. Thank you muno. Njuke kuria genera twina thiini wa studio njurie niki kingi gitumaga mundu ate mwihoko thiini wa muturire. Maritwa makwa ni Margaret na njuge gicokia kiuria kiuturio ni Jerry kia mundu agaga mwihoko niki ringi ni wagaga mwihoko kuringana na the environment we are living in ta kuria turi miciini itu tondu ta riu nie ngiheana real life experience yakwa nie mwene ni ndarucire muthuri 5 years back na after guthika muthuri ni gwokire maundu mangi maria mari maritu na mandituhagira no muthi ona ingi meciria tondu ndamurwaritie miaka ena na ndakoretwo ndutite wira muritu wa kumutungata ahuritwo ni stroke aguthagwo ni stroke akahona agacoka ringi ningi akaumagara akarwara ringi no after kumuthika ri itana nina mwaka omwe ri ni gwatuikire ni nie ndamuraga ni nie ndamurogire undu uria watumire njigue ngoro yakwa yarituha no nduturaga ungiaga nginya umuthi no ni njiraga ni thiangiraga Ngai athiatheretie ngoro yo yakwa na he kurekera nginya ucio no ringi ni urekagira but you never forget. No ni njiraga Ngai andeithie kumurekera tondu ndu ucio ni muritu na ngikinya handu ngigia kwimena ngaigua ngimena ngona ta itagireire thiini wa society ngakinya handu ngendaga guikara o ndihingiire handu ndihiki ndaturaga na maithori ndiraga for almost 6 months no ndacokire ngiumagara ngithie tukiaria na murata wakwa o mundu wa mucii akinjira maundu macio ngerie kumeheria meciria-ini makwa ngicoka o gacagaca-ini ni ndathire na ngiaria nginya na mutunguhunjia wakwa na akinjira wona ndeigirira maundu macio ngutiga twana twakwa na thina ndiga makiria thina nacio ngumatigo magisurvive uguo njuge mwihoko ni wagaga ni undu wa kuria uraikara na aria muraikarania nao. Thank you muno ni undu wa woni waku wa muthia ha nigetha tuthie na mbere muriega inyothe kwa maritwa makwa njitwo Purity kuma St Peters Kaburugi. Ni woni wakwa ingiuga andu aingi ni turaga mwihoko kana andu ni magaga mwihoko ni undu wa gukorwo na high expectations kana kwirigirira maundu mundu atangikinyira. Riu ni no ndihoe tukaga onakorwo wina tumaundu tunini okorwo ni urimi wambiriria kaurimi kanini itikira undu ucio no ugutheremie no ugutware kunene tutige kwirigirira maundu manene maria mari tumathutha-ini tukorwo ni mwihoko. Thank you muno. Haria mwisho wa muthia itagwo Peter Kuria na andu aingi ni maraga mwihoko muno ni gukorwo ringi ni wa thomera wira fulani kana ona watuika ta ndereba na wathi wa driving na wacoka wathi woria wira watuika haria wathi woria wira ugakora nduroywo ringi ugathi maita meri matatu ugate mwihoko no uma na kihoto ni wega kwiyumiriria kwa sababu aya nini meyumiririe na mehe hinya nigetha matuike ya gukorwo ati ona wate mwihoko mwena uyu ri mwena ungi wina mwihoko ugatiga gutegemea mwena umwe nigetha ukahota gutuikia kana waguthie na mbere na maica maku tondu ukigirira mwena umwe coke utuike haria wathi urerwo eterera kana rucio ona ni ugukorwo wakua ngoro tondu marua maria woire ugakora matirakuhe umithio na niho mwihoko waku ari. Thank you muno. Reke tutithie hanini twacokereria ni ngukuhe kanya madam ucio ri hau mbere no kwa ndagika ino tugutithia hanini nigetha tuthie na mbere na ndereti tu thutha kahinda gatari kuraihu. Angikorwo ni hingo ingira mitambo-ini tabarira nireke twaranirie na muthenya umuthi twaririria uhoro wa gute mwihoko kana kurirwo ni mwihoko na nituga ati nituguthie na mbere na kwaraniria koguo ingira thiini wa social media nigetha urie kiuria giaku kana utige woni waku kana no tuhe rugano rwaku ruria woritwo ni mwihoko no gicoka ugicokereria mwihoko na wakinyukirie makinya matari atia. Thiini wa social media social handles citu ni Inoro TV, Citizen TV, Jerry wa Kamau,
reke twaranirie official na iyo official nirika nyamu hau guka WhatsApp ati no utume message thini wa WhatsApp directly kogwa angiko ni kwenda kwaraniria na taraniera twina thini wa studio make sure utume ndumiriri nguhi reke tuthina mbere na Ndereti Milka na urorete eroreri aitu tutaririo twire atiriri maumirira makute mwihoko kana mundu wate mwihoko thini wa muturire akoragwo hana atia no utana tucokerie kiu hari kaundu kwendete kuongerera ni abongerere kaundu thank you muno Jerry no nyende ku address ona kuri andu aingi maria gitumi gia gute mwihoko no nyende ku address a lady uria waheana uhoro wa loss ya mwendwa wake gutiri undu murito ta wa mbere umurutire wira munene muno agacoka Ngai akamuoya tondu muoyo ni wa Ngai ni ario ria yacoka thutha he undu umwe ngwenda kuga matu maya manja mangineneha muno kuri matu ma thiinie mundu ni ateaga mwihoko tondu riria taru the case ya that lady riria matu make maiguire uria andu aria angi mararia makahotereria make mana thiinie no nyende kuga atiriri matu maku mana thiinie ri maguthikiriria ri uraigua ki tondu riri ona kungikinya andu othe no moe kiara makuorote he uria na kuu thiinie we Ngai ngoma utangihenia no utangihenia cio na ni wega muno muturire-ini uyu turatura tondu maundu no mariukaga rekei matu mana thiinie manenehe kwi matu mana nja na tikuga tutikuigua no matu mana nja tumatuaga tariri o ta iria riria riragwo ni riri inlet haria mai maraingirira na ni riri outlet maundu mari uraigua matiraguteithia ndukamahe mwihoko ndukamaige ngoro in fact undu wothe uraigua ni ruo rakuongerera ndukaweige ngoro uria wonaga giko kiagia haha t-shirt ukehura ugacoka ugathie na mbere ureke mugambo maria waigua ri anirira we maria uwi nie njui atiriri muthuri wakwa ni ndamutungatire njui nie ni ndarutire haria he hakwa njui ndiri murogi tondu hindi ri oraria niko outlet niko ruta oraruta maria moru maingihite na tondu Jerry ni anjuria kiuria ati mundu ahanaga atia number 1 hindi ria othe mundu atari na mwihoko ahanaga toria ng'ombe ingikamwo no gukamwo ndiraheo dairy meal tondu ng'ombe nigetha umikame hindi ingi umiheaga dairy meal ikongerera iria muturire-ini uyu kwaga mwihoko ni ta gukamwo na gutire kindu uroka kuongererwo ugugikamwo nginyari na nikio wonaga mundu ni akinyaga handu ng'ombe yo no igwe nikio mundu agiaga na depression tondu emotionally atuikire weak ahinyiririka tondu we no guthikiriria maria moru maroka no we ndarecariria wega wake kana thayo wake koguo ni wega kumenya atiriri Jerry mundu ni ahinyiririkaga mundu ni agaga gikeno mundu ni oragwo ni toro mathaa motuko makaingiha muno mundu ni aremagwo ni kuria mundu ni agaga energy nginya ya kuruta wira agatindaga toro mukoiga mundu ni athaire no ni mwiri wake wagire hinya thengio muno Milka Wanjiru wagatua njokere kiuria oro kiu kumenya atiriri mundu tete mwihoko ri muturire wake ucenjagia na njira iriku andu aria mamurigiceirie ri makumenya ati mundu uyu ni atete mwihoko tondu mundu ucio acenjagia ati mundu uyu ndu wa mbere ni agaga growth tondu ni akinyire ndari na mwihoko ngwirire ni njera itari na murango koguo ni haha nginyite ndire kundu kungi ndirona na gutiri undu mugeni ndirona koguo ni njiganiire koguo mundu ucio na ngiigara kiume kigima tethambite it's okay tondu ndari na undu mugeni mweru wa mwira muthi maundu maria mamukenagia ri oko ni to hiki mundu ucio ari muthi muno to nginya ni watongoragia haria kanitha-ini mundu ucio gakora atiriri iwona ti undu munene ni nguka inyue thiagai na ndari na undu ona ndaraukua undu ucio no ritu mundu uyu ninge ni ukoraga atiriri tu maundu turia twamugucagiriria ni kindu kinendete kuria mundu ucio ri it's not a big deal ona ni akuria yes no uria kiamukenagia gitiramukenia riu mundu ucio kuri mundu ukoragwo heto maundu tuiganona ugakora tari ukoneta gwetha wira kuri mundu urethete wira aikitie CV mwathikiriria mundu ucio kaigwa arakwira njikitie CV maita 22
mundu ucio gakorwo aikarite hau eriji ndwageria kumuonia no wiciria atiriri no wanjiririe gabiacara kiwira uria ungigoka ni sawa no biacara no uthii ukuranetie nayo mundu ucio kaigua eriji ndiwaikarite hau gutiri undu ungi ugakora mundu ucio gate agikorwo wira ucio tiguo ndirandikwo nona declaration icio uiguaga uguo riu niguo menyaga nginya mundu agikorwo wira ucio ndirandikwo agikorwo nie ndikahikio ni mundu uratwarithia ngari ni ndikahika mundu ucio ni anjia ku make declaration ati ni agite na mwihoko wake urigiceirio ni ruthingo ruru koguo if anything else happens jaya ruthingo ruru we ndangioya tondu ena mwihoko hau niho ehocetie mwihoko koguo ni ukoraga mundu ucio aturaga handu hamwe ndakamuvu mundu ucio gutiri undu arakurakura na mundu ucio ndaiguaga maundu maria mangi ni aria meragwo mukui ndaiguaga ciega batete ni mundu uria urakua mundu ucio angiaga nginya na gukua na thiini ukaigua na kuu thiini we ni wakuire tondu nona gutiri undu uragukenia koguo ri ni wakuire na kuku thiini kimundu kiu ukuigua Amerika kiaria kimuoyo kiu kiumagana na kuu thiini ri gikaga gutheruka ringi mundu ucio nginya miario ri araria those small declaration ni cigukwira ka mundu uyu ena mwihoko. Yes, thengio muno wa gatua. Madam, ha kaundu kwendete kugweta? Maritwa makwa ni Mirejeri kuma kuria Kiranga iria ikoragwo rungu rwa parish ino ya St Peters Kafurugi. Turaria ndereti ya kwaga mwihoko, na kwaga mwihoko ni maundu mekuo na mekuo na andu aingi na itumi icio ciaheanwo ni aria maria hau mbere yakwa. Undu uria ingiongerera makiria ya uguo, mundu no ate mwihoko riria eingirio horo-ini wa gucompete. Ukambiriria gucompete na andu aria angi, ukarora muikarire wa mundu uria ungi, ukona tari ubatie guikara uguo, ukarega gwitikira position iria uri kana guikara maica maku, ukenda guikara maica mene. Undu ucio ni urehaga kwaga mwihoko tondu ndungihota guikara maica ma mundu uria ungi tondu ona irathimo itihanaine. Uguo utakinyirirwo ni kurathimwo kirathimo ta kiu, wagirirwo ni gwitikira uria uri na gwitikira ati onawe no urathimwo ihinda ringikinya, no ti kuroraga andu aria angi uge compare na andu aria angi ugathii na mbere na gute mwihoko. Thengio muno. Wa muthia maritwa makwa itagwo mwarimu Kigurani ndi wa kuria Muruka thiini wa parish ino ya Kafurugi. Maita maingi na maingi ni twegerekanagia na andu aria turacera nao o muthenya tukegerekania na njira ino. Akorwo ndironire mwarimu John ari na gakari kega ni ngwenda kwigerekania na kumbe ndire no hoti ucio. Tugacoka tugetua ta iria riria ritagwo iria ikuo, Dead Sea. Iria riu ikuo rietirwo iria ikuo ni undu ni riri rui kana njui iria cingeragia mai thiini wa iria riu, but unfortunately hatire karui ona kamwe kari uriro. Kwoguo iria rigituraga o rioyaga no ritiheanaga. Riu ri maundu maria turi namo na matumaga tute mihoko muno maita maingi mbere ni kwigerekania na aria turatina ni witagwo peer pressure, tukegerekania na andu aria angi, tugacoka handu ha twarie maundu maria maratugia tukahua na Dead Sea. Undu wa gatatu, mundu no orwo ni mwihoko angikorwo ni aratanya maundu maria iguru muno na kumbe uhoti wake ndungimuhotithia na kuu. Witue wa kabuku kaugire ona ti meru wega. Thengio muno ndu wa woni waku. Rekei twambe tutithia nini nigetha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya umuthi na turaririria uhoro wa kuru ni mwihoko.
hatire mundu utakinyagirira ni handu ha kuigua ati nie ni ndaga gikeno maundu ni mandituhira no kuremwo ni kwiruta undu-ini ucio hau niho tureta ati turauga ati ni wate mwihoko riu tugwika ati nigetha mundu acokie mwihoko thiini wa muturire wake tondu riu ningi gugikara utari na mwihoko ucio ti muturire wina kuri uri ni ucio ni muturire utari na gikeno rekei tutirihe ndereti itu wagatua oi mundu agucokia atia mwihoko nie ndikairitu gathaka ni kunyona matanyonaga mandikire tu njikare gwitu gutiri mundu unyonaga ona umwe so ugakinya handu ugeyuria ciuria icio maita maingi muno nginyoke ukona ai nyona ndigakihika rekere ngigie ciana ai tondu ndigakihika niki weka ni kuirathira werathira na werathira tondu wa circumstance na niwe ringi utari uraumagara uturaga guku Murang'a ko weciria kinyange na haha Nyandarua ni ungionete mundu Jukani uranyitore ndirauga we niwe wendikirira nie ndikahika so already onokoro circumstance tihana ri we urendikirira atia ureita atia nie ndireita wagatua mutoria ona kana circumstance citironania ta ndoretie Jukani uranyitore ndira kuga undu ucio ngi naguo maita maingi na ndire na bara na kanitha no maita maingi ni tuigagirira saitani nginya kundu saitani atari tukamuigirira kana tukaigirira Ngai kundu uramenya we niwe uraugire na we niwe urekire we niwe weikiri oguo wathire kuiga biashara na roni na ni biashara otoi wathi kuiga mutumba tondu Katekisi John arakiiga mutumba na ni urona uria we ni agurite nginya gakari wathi woya roni waiga biashara wethwa hari utangikinyira koguo wethwe hari ungikinyira na ugacoka biashara yako kaje kuigirira u ona ni wiri ya Ngai that is God's will ona ni saitani kwaria mani saitani kani we niwe urakiri urimu riu ni gakareka mucamani wa kwira ma ndoi ni kwaraniria turaraniria ni kamucamani wa kwira ma nie ndirakiri urimu na kuma haha ni ndathoma reke maundu maria magukora thiini wa muturire matuike a lesson matigatuike reason ya ku give up na reason ya gutuika hopeless reke matuike gitumi gia guthoma ni ndathoma na nie maundu makwa matire menyaga tondu ni ndathire ngira murata akira murata ucio ngi makigarura story ikinginyirira igituka nduike hopeless na nie riu arata ni ngunyihanyihia koguo ndatua matua tondu ni ndathoma thengio muno wagatua nyambe thie kure Milka ndagika imwe njoke thie kure ageni okay maundu maria tutangihota kurugamia ri kei tumetikire taru mbura ngianjia kura ri nwe tutingiteng'era matuini ati tunyitirire mbura tumire we mbura ndutige kwamba kura ni turarekondi ni maburi tugwetha na muturire ri no nginya twethe maburi moturo tau ni turahia wega ni riua riu ino ni biodas oguo niguo maundu mokaga muturire-ini gikuo ri ni biodas no nginyitirira muoyo ndwitikire na tondu riu gikuo ni gioka ri from here ri niki ndirendwo njike haya riu angikorwo ndirokagira ngahe attention mundu uyu ri riu ni ndehe mawira mangi maingi kana ni ndeingata kundu kungi na kungi ni wega gwitikira maundu maria mekika namba 2 tigagia kamwanya muturire-ini uyu ka kiundu o giothe kingikika taru mwanake ukoraga ni enda muiretu akamwenda na ngoro yake yothe na meciria make mothe nwe Ngai no etwiragwo twende na ngoro yothe na meciria mothe riu mwanake uyu agakienda muiretu akarutaga mbia agathii akahoya ithe akamuhe riria muiretu uyu muthenya umwe akamwira reke ngwire guthie ni gatemanwo mwanake uyu ukoraga either eite kana thie orage muiretu uyu tondu ni ate mwihoko tigagia karumu ka disappointment thiini wa muturire tondu we ni ubangire maundu no to muhaka guikare uguo nie nawe tubangire gaka kangi ni atiriri nie nawe ri ithuothe tumbitwo ni Ngai in a special way tugaga am unique nawe we unique koguo ihenya ni riaku ukoraga na ngari rimwe cibara iteng'eranitie mwathie ku uyu okirire athie Murang'a no uyu okirire athie Thika
koguo uyu mwana ni egukinya mbere tondu mutiguthiaga kumwe ndukanoige ati turaiganiire nduka na Wanjeri riu nuona ya Wanjeri uri ethiete wega ona nduwi Wanjeri sacrifice iria amikite nigetha ukaige nduka tondu wona andu magitengerania ngwenda kuhana uyu no nduwi uyu agereire ruo-ini ruriku akira Ngai Mwathani nginyanagia na hau ni ngwenda gukuona wahekina nawe ukaiga to ni araigire live your own life. Thank you. Thank you muno Milka Wanjiru Wandungu na John Wagatua ni ndu agwitikira guikarania na ithuĩ nage nĩ retuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ingĩamũhe kamweke no mathaa maitũ nĩ mathira koguo kaũndũ kau ũkwendaga kũgweta thiĩ thĩinĩ wa social media wandike nigetha ithuothe oneroreri a Inooro TV na tabarĩra ĩno yareke twaranĩrie tukonere hau githĩ tiguo nginyagia hingo ĩngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera no nĩ harĩ ibuku ndathomete mũnjĩtĩkĩrie ngwete riugaga about circle of concern gacako gaku ga concern maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia tiga namo na marĩa ũngĩhota gũcenjia rũmbũyania namo no marĩa ũtangĩhota tiga namo ũyũ sister akoragwo arĩ rude nĩ wake tiga nake ũtangĩkĩmũcenjia anga one maragia uru anga matikwendagira maundu mega aciarĩire riko-inĩ one tiga nake mau no maundu tari na control namo kinye gĩkĩ gĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.